Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya gũthũrima tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩkuo mũnini wa President Professor Kithure Kindiki okĩrĩire mũng'ethanĩro akiuga atĩ nĩ ũracogera mũingĩ rĩrĩ thirikari ĩramethera kĩhonia gĩa gũtũũra. Kindiki akĩũria onjoria thoko-inĩ ya Gĩkomba gũkirĩrĩria kwa ihinda na nĩguo thirikari ĩkorwo ĩkĩmathondekera kũndũ kwega gwa kwonjoragĩria na nĩguo kũnina mathĩna ma kĩguũ hamwe na ma mĩaki marĩa makoretwo makĩmagũmĩra. Nimesikia kuna watu wanachochea wanabiashara ati wasitoke katika miarero, wasitoke katika mazingira duni ya masoko, wakae wakiuza kama wale wafanyikazi wetu ama wafanyabiashara wetu wa Gĩkomba pale wako Nairobi River. Muto ikikuja inabeba mali, inabeba watu. Augĩte atĩ thirikari ya President William Ruto ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ mothe, akiuga atĩ mũng'ethanĩro no kũhenia ũrahenia mũingĩ. Ihinda-inĩ rĩu nĩ okĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua akiuga atĩ nĩ akoretwo akĩgana ũrĩa mũtongoria wa kĩrĩma ĩndĩ ithurano-inĩ nini makoretwo makĩmũkĩria hinya kĩonereria kĩa atĩ ndarĩ na uge o wothe. Tuliona watu wakijipika kifua, mimi ndio mlima, mimi ndio naitwa. Wewe ni nani? Wewe ni mtu mdogo, umetukuta kwa siasa. Umeingia siasa tukiwa hapo na ukatuacha. Na tutakaa tutoki. There is nowhere we are going. Kwa sababu tunajua kupima maneno na kupanga kazi. Yes. Hiyo Kiherehere pale, Kiherehere yako pale mbele north. Tukafika pale tukasema kwa muthende. Augĩte atĩ atongoria no nginyagia makoragwo makĩheo itĩo iria magĩrĩire na ti kũrumaga na kũnyũrũria atongoria thure. Ndereti ĩno ĩkĩnyitwo mbaru nĩ ambunge arĩa mamumagarĩtie na arĩa maugĩte atĩ magũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra thirikari. Murenda sarakazi na VPD kana murenda turute wĩra? Ndĩna kĩngĩ mũrĩ muona Deputy President yokĩte gũkũ kũrora wĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Oyo niwe wa mbere. Ni mũkũmũnyitĩrĩra. Hapo Your Excellency ndio nakuja. Najua serikali ya William Ruto ambayo unamsaidia. Muko na mpango ya 28,000 new kilometers. Tunataka Gĩchogũ iwekwe kwa hiyo mpango, tupewe hata kama ni kilomita zingine 200, tumalize mambo ya rami hapa Gĩchogũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV. Kuma rĩa Kĩthĩga Kabare Gĩchogũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Njĩtagwo Boni wa Thuku.